Nĩ twacokereria gũkũ nĩ Kwega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ rĩa kuoneka Maua Gĩthĩnji twĩna mũtongoria kuma Gĩthũngũri Frederick Njoroge nĩwe tũrakorwo tũkĩaranĩria nake twamũrĩka maũndũ maigana ũna twacokereria nĩguo kwĩrĩte nĩtũgũkorwo tũkĩhutia ũhoro wa andũ marakorwo makĩgwetwo nĩ thirikari witch hunt na maũndũ ta macio mothe tũkorwo tũkĩũrania maũndũ macio tũcoke tũingĩre Kiambu no ũtanaingĩra hau nderwo nĩ mwerekeri wakwa wĩtagwo Peter wa nyina wa Peter ũmũthĩ okire na jezi ya Arsenal mahũrĩte bao 3-0 ndiũĩ mũheshimiwa wewe wa timu ĩrĩkũ? Ni ndĩ wa Chelsea. No kwa mahinda maya tũra support Chelsea women. Tondũ nĩtwakireheirwo an average coach. Na tũtikiuma kĩrabu. Nĩguo. But we are doing well. Nĩguo. Mĩbira ĩtatũ nĩtũkĩhotete. And I'm very happy. Nĩguo. Manchester nĩ gakũhũrwo bao 7. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũgwanja tũrathiĩ tũmatarĩire ũmũthĩ Ngai uma ya Casemiro na tũgĩtara mũthenya wa mũgwanja nake Casemiro ena red card ena red card nĩ mũmunde makĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ nĩtũkuona kana nĩmegũtobora wega mũno. That is football. Yes. Na thuri na football matigithũkanagio mũno nĩguo mendago mũno nĩ ndĩ wa City tũracindĩte tũgwĩciragia Arsenal nĩ gũgĩka ũguo mũthĩ nĩgetha tũiganane pointi no wakĩgũra gwa gũikara ti ũhoro tũgũtindĩkana ũguo nginya ndagĩka ya mũthia rĩu tũcoke ũteti-inĩ nĩ ũndũ Peter wa nyina Peter arenda tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno West Ham 1-1 show ya mũbira tũrĩũka ĩrehagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Nyoike wa Mwangi Saturday thaa 10 nginya thinacara ũguo mũndũ ũkwenda gũkĩrora tabarĩra ya mathako nĩ wega o Saturday ũgakoragwo wĩ tuned tũgĩcoka ndereti-inĩ rĩ tũgũkinyĩte haha ũhoro wa witch hunt nĩ tũrakorwo tũkĩigua nĩ kũririkana ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Matiang'i gũteng'erio na tondũ Matiang'i arateng'erio rĩ nĩ kũririkana andũ amwe me thĩinĩ wa iturwa cia CS rĩ nĩ marĩ na kesi angĩ cia njũragano angĩ cia ungumania nĩ magũithirio nĩ mehereirio nĩo maingĩra nginya wabici-inĩ ciruta cia Matiang'i na arĩa angĩ makĩrĩ thĩinĩ wa wabici ici nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hihi no tuge nĩ ũrĩa kwĩragwo nĩ mũgĩkũyũ atĩ cirarwo na ũrĩa cikometie hĩa? On that issue mũndũ ũrĩa predecessor ũrĩa ũrarĩ wa Matiang'i kana ũrĩa the predecessor now made a statement this week nĩguo na arauga we ndarĩ na bata wa gwĩka witch hunt tondũ onake hĩndĩ ĩmwe nĩ agakorwo former and that is what I call political maturity nĩguo nĩ agakorwo former minister na ndangĩenda gũkagererio gacĩra karĩa mũndũ angĩgererio nĩguo. However the issue ya Matiang'i nĩ unique in his way wa mbere nĩ yaumire nao nĩguo na ikiuga gwake nĩ agũthiĩte kũnyitwo and thigari nacio ikĩheana a contradicting report na makiuga gũtirĩ mũndũ ũgũtũmĩte nĩguo so it's not a very serious matter as far as I'm concerned nĩguo no Kenya nĩ twamenyerire kũrehaga kĩũndũ nĩgetha ika-divert andũ from the real issues nĩguo we have real issues iria iratu affect security wise bandits arĩa marakĩũraga andũ na gũkũ tũgĩtunyanaga na magĩtunyanaga ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ nĩguo those are the real issues Matiang'i is only onagĩrwo gũtũmĩrwo mũthigari ũmwe nĩguo athiĩ amũnyite because is just a civilian tarĩu ndĩrona mũ civilian tarĩu we Kamau kakaũndũ nĩguo ũtũmĩagĩrwo kana thigari ciothe ciĩtagwo nginya kuma barak ciũke igitĩre tondũ we nĩ warehwo is just a civilian nĩguo but like I've said ndigakorwo nĩ kaũndũ karahithwo nĩgetha Kenya ma divert attention ya manjĩrĩri kũ discuss Matiang'i atĩ nginya ũgĩthiĩ gĩcagi cũcũ witũ ũrĩa wĩna mĩaka 90 nĩ aramenya Matiang'i nĩ aranyitĩtwo that should not be a discussion in any country that is growing nĩguo agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo nĩ mehia make na watho ũgĩbuate mkondo nĩguo na ũhoro ũcio tũtigakorwo even discuss even a bit na maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩdiscuss of public interest nĩguo koguo nĩ tũrerirwo na I like the truthful man again because nĩ augire o matirĩ hĩndĩ makahũthĩra judicial service kana mahũthĩre security operators kana constitutional bodies kũ intimidate na kũwĩka atĩ andũ we are waiting for that nĩ tũheo andũ acio and like I've said tarĩu ndĩ mũkenu mũno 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 na ndikũriganĩrwo nĩ kuga ũguo rĩngĩ I'm looking at Bishop Oginde and I wish the bishop well na Bishop agi succeed nĩguo tondũ kĩndũ kĩrĩa na cancer ĩrĩte Kenya nĩ corruption nĩguo na wĩici wa indo cia mũingĩ na andũ gwĩtongagia na kwĩhang'ĩra nda ciao if he succeed in that fight
na Ruto succeed kuhurana na corruption then Kenya will ona tutigakomba ciringi ona imwe tondu ni turarogota mbeca njiganu ingirutira andu aitu wira ihote guto sustain yes koguo the biggest disease ni corruption na wici na mundu kuingiraga public office gwitongia niguo aya turi hau ri turanie issue ino no weka wega muno makire ni kumigweta Kindiki issue ni wiguite aria mugethera makimukira no marakimukira ni ndu wa issue ingi horo ukigimaina na maandamano no tugitigana no horo ucio tondu tukihutitie muno ri tuhari horo wa bandits kwina o nironire muthenya wa ira moragite mahiu 120 kuria Laikipia maracoka maroraga mundu wathie kuria Turukana uthie kuria Samburu rugongo ruothe rwa bũrũri no kiriro no kiu ni mitaratara itarahũthĩrwo wega ni kuririkana nginya andu makiuga riu na andu innocent nio marakorwo makiuragwo handu ha bandits makorwo makiuragwo ni borithi itumetwo iria citari cioi kana ni mbirarũ mataramenya mitaratara ya gukorwo igifeci andu aya kana hihi kwina andu marakunyanira mitaratara ya thirikari iria marakorwo magikinyaniria gutiri undu murito like fighting an enemy from within andu acio me thirikari-ini aingĩ tiga ni haria uria twiri ni gutwira maita maingi na ni megutwira ni ari niguo banditary financiers are all in government na makoragwo thirikari at any given time ndio tutari twahota kunina that cancer and we need to smoke those people out togenyita financiers dukona banditary dukaigwa kwina banditary attacks same way na terrorism na bandit is more of worse even than a terrorist ogenyita tondu finances ni chaneragwo na thirikari I can tell you okorwo gwi kundu gukoragwo na training njega ya security apparatus Kenya because we are no I'm very sure you are aware that ya jeshi cia America ni trainagirwo guku niguo na merega gwika ati kuri new contract of course koguo gutiri kundu kwega turari na indo igire very good to us system ito ya githomo na system ito ya security training gutiri ona jeshi trainagwo wega ukira jeshi cia Kenya koguo ndungienda kunjira ati kamundu gatari gathie training ati ni koru ko mundu thiete training kamugima miaka iri so no kuregea na arafu riu gukiingirio rata na te riu ni mwandeithirie ngika campaign kana ni you funded me na mbeca itari iria ciagirire it is time to call those people out na twambe tunyite financials twanyita financials na andu aria mareka atiri then tukaigwa horo wa bandit tax rate Kenya ni kuri tendency koru muno because me am a student I learn na muthenya wothe ngoragwo ngelan tari kwe andu matureheire mungiki no igwa mungiki aca but andu acio moraga andu tanyamu gwakora nginya miri separated ni kwendia guoya riria thirikari yugire enough is enough no guo mahotire kuhurana na those heinous tondu na kuri andu mehithaga mungiki aganu actually ona maita maingi from what my findings ona andu aria mekaga mitugo ya kuraga andu na kwenderia andu guoya matiaria mungiki they were not members aca no ru tondu hena kaundu mangiegwatirira na mundu tondu mundu othe urathie the gwatagirira nginya karunyekire nikio kwahana gugu it was contained banditary by the way undu uria muhuthu muno aikon turahurana na terrorist na jeshi citu ikaheagwo nginya kiria Somalia ndako njira andu me haha tu haha ati ni magire ma thirikari matingi mara honestly we need to stop joking with Kenyans na tutige guthaka na miturire ya Kenya niguo one sole responsibility ya thirikari ni kumenyerera yo ya andu Kindiki is a capable man. I know his capacity. Na tutiramu doubt. No ni turani di tutireda stories. We need him to swell into action. Aru muthenya uria president witu arari na haruguru araugire Kindiki ari ikaraga kukura, but we are seeing him making press conference every single day in Nairobi. We need to get serious. Ogo jugire thirikari netige gutohe stories. Let
the government get down to work because they are in charge kindly. Gutige tutingiaria uhoro wa bandits mieri ingi tatu ina hapana, bandits matiri na hinya gukira thirikari kana magitunenge matwire tunengere thirikari bandit magiturana gikorwo thirikari ni kuremo neguo. Aya tutana tugwiciria tutigukinya hau ta bururi tukuhoya ati mundu gwitwo Kindiki professor na kwa karuta wira ucio tugitigana uhoro ucio wa security ri na tuguthie na mbere kuwaria na kuwandandura nginya riria thayo gacoka bururi na muno makiria tondu ni rimwe andu ni makorwo makiuga ni na kuu rugongo rwa bururi uririkane Mukenya wothe kuu na muno makiria nginya Mugikuyu kuu Mumeru kuu andu a Mount Kenya me kuu na ni rakiguire nginya andu a coco makirira kuria Laikipia magakorwo makirira na makiuga riu mukwenda tucoke gwitu kana mukwenda twike ate na kuu ni kuo kwao magurite migunda na mageka maundu macio mothe koguo ni uhoro wa kiha na murugamo wakwa ni ati Professor Kithure Kindiki ni abatie gukwa kirora direction na njira ya mwanya muno makiria tugitigana na icio ri tukihe uhoro igamaine na Mount Kenya muno tondu ho ndenda tuigire tuke tukihutagia Kiambu na tuwe ngoro ya wonjoria ni uhoro wa iria na uhoro wa kahua uhoro wa macani na maundu macio mothe ngwenda twaririe maundu meri uhoro igamaine na kahua na uhoro igamaine na kindu gitwo iria twambiririe na kindu gitagwo iria ni tuonete ngucanio iho gatagati ga the truthful man our deputy president Rigathi wa Gachagua na mundu uyu matarenda kugweta no gutuikaga wakori wake monopolize uhoro wa iria na maundu macio mothe we umete githunguri kiwekaine ni githunguri kia iria turani atiriri ndereti ro muramigwa na njira hana atia muri amwe affected ni undu uhoro wa iria ni raigire uhoro wa iria ria mutu na very well president ni arakori wakiteanira undu ucio torete ku thirikari ni gwiciria ni fati gukwekirwa direct na iria mundu gwitwo mubunge wa kuria kwa Gathoni wa Mucomba ni jigwite akiaria na maruru muno makiri horo wa iria ria githunguri ungiarire direct no na njire hana atia one thirikari ina responsibility of not giving us stories but sowing into action agikorwo thina wa iria ukoretwo ni tondu wa monopoly ya one company which is in the public domain ni gutwikaga andu amwe nio maunite Brookside na niyo twikaga niyo monopoly ya iria though yo ni biashara ya andu na gukorwo mena a successful company rahota ku process iria that much tutinge mahura because of that so long as matiraingirira thoko na matira control ona kambuni cingi you've talked about githunguri githunguri ni tukoretwo na kambuni several cia iria na ikoretwo ikirana very successfully na nituonete imwe ikigwa tariu pasture ni tuonire ikigwa turari na Palm House which was doing very well in competition. I don't think they are that competitive for now and we have the main one area kire arimi areingi muno githunguri itagwo Fresher kana githunguri dairies digweciria Brookside kana kwe mundu ritamainaga iria ria Fresher rikwendio ate from outside that their management na maundu mo magi na githunguri dairy ni koretwo igikura na turahoya Ngai tondu no gukurera akura it is growing every day kana gikinye handu gikinye kuria Anaivas na kambuni ingi cia thirikari kana cia muingi ithiaga ikagwa na ni turahope no meguthie makurite last week there was a discussion we were having ya Limuru Dairies ire signed contract na kambuni tunini 12 na harari na thina wa fund tondu he mbeca maheagwo no World Bank 100 million na thirikari account yagirwo kuigira a certain amount na mbeca ici irari consolidated account ya kiria na kurari na bara nene but I thank God that uhoro ucio ni urari solve and Limuru Dairies are going to receive their 100 million marehe machine ciao in another 2-3 months koguo iria ile tole agithire gikaga na tondu consumers a iria no itwe guku thirikari he kaundu yendaga gwika ndungienda kwambatia thogora wa murimi akiendia iria na wende kugwithiria consumer there is no balance in fact koguo andu metikire tunywe iria na andu magitikire kuriha na kugura iria consumers a iria taruna twareherwo iria riu ria mututu riratuika riguka rikuhana ta matumbi maya turendagia ha mari kiria makuma Uganda no menya kuria kwao cost of production ile koguo itumbi no reproduce ona ciringi 2 na ndie ciringi 5 at a very comfortable kiria huko gwito cost of production ungirora ginya irio cia ng'ombe na riu mau nimo maundu maria thirikari yagirwo ni gukorwo igikama tondu ona maita maingĩ raw materials tucirutaga guku igathii Uganda tugathondekerwo irio na raithi tukareherwo irio koguo turani ku establish kambuni njega cia irio
na nigetha turehe cost of production thĩ tarĩu ona ng'ombe ĩyo ũngĩkorwo nĩ ũgũproduce iria rita na ciringi 10 he gĩtũmi kĩrĩkũ wenderie consumer na ciringi 50 if the only issue we have is the cost of production which the government kana thirikari twagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ-address for now we bring down the cost of production because most of the raw materials iria tũrahũthĩra ciumagwo gũkũ gwitũ na nĩthuĩ tũproducaga koguo tũngĩrehe cost of production ya indo ciothe thĩ nĩtũkũhota kũgũithĩria nginya consumer mũtũrĩre na nĩtũkũhota kũbalance no ũrĩa ngwĩrire rĩ get our priorities wrong nĩguo tũrĩ o hau rĩ tũranie na ihanya ũhoro wĩgamaine na kahũa na ĩgũririkana bado mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa kwanyu mũheshimiwa Gathoni wa Mũcomba thĩinĩ wa komiti ĩrathurwo nĩ deputy president ya gũtetera arĩmi a kahũa na arĩmi a kĩndũ gĩgwĩtwo macani ndonire mũndũ gwĩtwo David Shosho nĩwe mũnene kũrĩa KTDA agĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo nĩguo kĩrĩa ũhoro wa macini aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra kũu matirĩ kuo mũrĩmi ona kĩrĩa onaga no kĩnini nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hihi nĩtũgũkinya harĩa twarĩ tondũ ngĩkĩigua hau gabere andũ arĩa agatene nĩ makenagĩra bonus ya macani bonus ya kahũa no thaa ici wathikĩrĩria mũndũ no maithori ararĩma na maithori akagethwo na maithori. Very good. Nĩngoretwo industry ya kahũa for some time. I'm a coffee expert and I know what transpires. We thank God Gathoni mũmbunge wakwa Honorable Gathoni rĩu nĩwe chair wa caucus ya kahũa na makĩrĩ nja magĩtũhang'ĩra na kamĩtĩ yake no he maũndũ matatũ ngwenda kuga megiĩ kahũa. Auction ya kahũa ĩkagwo every Tuesday only nĩguo twendagia kahũa gaitũ ithuothe na ĩkagĩrwo kũrĩa Nairobi kũrĩa andũ moĩ gwĩtagwo KPCU no ti ithuĩ twĩdeterminagĩra thogora wa kahũa gaitũ kaditerminagĩrwo UK. He maũndũ maigana ũna nĩgetha mũrĩmi akinyĩrĩrwo nĩ mbeca iria ciagĩrĩire kwĩna maũndũ maigana ũna magĩrĩirwo gũkorwo makĩbreakwo. Coffee is the only thing that has so many licenses itanakinya thoko. Tarĩu nĩgetha wĩthĩire kahũa gaku wĩna ĩka 5 no wagĩrĩirwo kũgĩa kĩndũ gĩtagwo pulping license. Pulping license ĩno ndĩngĩgũteithia tiga tu gũthĩa rĩu ũcoke nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo marketer koguo ũngĩthĩa kahũa gaku ndũngĩga process ũgũtwarĩra marketer nake ena license ya kũmarket arute kahũa kau agũtwarĩre ningĩ auction athiĩ we ũtarĩ ho wĩ mũrĩmi we ũtarĩmire athiĩ ningĩ akadetermine price yaku not unless we break all these things. Tarĩu okorwo wĩ mũrĩmi wĩna ĩka 5 ciaku tondũ the minimum you require nĩgetha ũheo kĩrĩa na coffee ĩka 5 ti kahũa kaingĩ as much. Pulping license ĩno yaku nĩ yagĩrĩirwo gũgũtwara nginya auction we wĩyenderie kahũa na wone ũrĩa thoko ĩkĩkaga nĩgetha twambe tweherie these bureaucracy until those things are addressed. Na andũ aya metĩkĩre gũka haha thĩ maranĩrie na arĩmi then tũrage cartels iria ciĩ UK na kũrĩa kũngĩ whether we can be marketing our coffee direct such that the society tarĩu ya gwitũ nĩ kũhota kũmarket kahũa kao mangĩona thoko US nĩ mekũhota gũtũma we open up no rĩu tarĩu thaa ici kũringana na mawatho na bureaucracy ũrari ũhoro wayo ona society ya gwitũ ndĩngĩhota kwĩyenderia. In fact ũkoraga nginya society aramba gũthiĩ kwĩ marketer no marketer on behalf of the society. Koguo if we don't open up na tweherie all the bureaucracies nĩ maĩ tũrahũra na ndĩrĩ. I can tell you from where I sit as a coffee expert and having been in that industry for some time. Same thing. Tarĩu ũngĩenda kũmenya andũ nĩ mateithĩkaga tarĩu mũrĩmi wa macadamia ndarĩ stress. Tondũ ndarĩ na ũhoro handũ arĩthiĩ gwetha mũrĩmi. Gũtirĩ bureaucracy kambuni igũka igũre macadamia at a competitive rate tondũ mokaga makagũra at a competitive rate mũrĩmi agateithĩka. Wona jangu no ũrakĩgũra wega jango nut ũgaitiga kũnengera Kenya nut kana ũgaitiga kũnengera kana wona farm nut no ũragũra because I have been nĩngoretwo na arĩmi for some time na onani no ngĩendagia macadamia tarĩu ndĩrĩkĩrĩ na tũoda twa nja wa bũrũri tũigana ũna koguo we know these things rĩu andũ matangĩeheria those bureaucracies thĩinĩ wa kahũa na macani then no maĩ tũrahũra na ndĩrĩ na deputy president nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũmwe wĩna interest
na ni akoretwo na anja ya gutuma andu a Kenya, because that is Mount Kenya region, tondu ni thwe okay ni gukire na andu a Rift Valley nio makire the largest producers a kiria a macani no we tondu ni ari na ngoro yo ya kwenda guteithia Central Kenya na ithwe cash crop itu ni kahua na macani sampate na macadamia na iria he will succeed so long as he's going to work with the right people na ndakakirute wira na sycophants akumuhenagia maundu ni mega nyariria matari mega. Let him get his riu tha icio na ndireciria ni deputy president to ni ahirwo wira ucio ni president atukirwo ni atigirwo kahua gaitu ni atigirwo iria na ni atigirwo macani na hurane na cartel ni na blessings cia president agirwo gukorwo guku riu guku tukihurana na andu acio niguo ndona ndagika citu itutengeretie muno no tingiuma hatoranitie kiuria giki kuria Kiambu ri ni gukoretwo kwina waki wa nyumba no ko iguaga wakorwo kwina horo wa njohi cia kurebia wici wa dawa ni tuiguite maundu macio mothe ndacoka ndathikiriria nginya biacara iria mundu wa Kiambu arambiriria ri nginya dawa ici ire irendio ni mundu urauma na kuu nja itoka cia Kenya matumbe mundu wa kuria Githunguri aruta we ndangihota kwendia no wendirie ciringi 20 kana 17 oyo ungiuka kwendia ciringi 10 to wako gitariria cartels ici ri andu aya mumite kuu nja itoka cia Kenya magoka makomba guku Kiambu ri mokite na njira ihana atia amwe tukaigua nginya mena ibande mageraga ku na hihi bare no ni ndronete nginya mundu witwo Kindiki ari ku professor ica ikuhi na mundu witwo deputy president agioka ica ikuhi niki kirathie na mbere ni maundu tukuhota kurwa namo nigetha Kiambu ituike ni ya mundu wa Kiambu na hihi mundu okire Kiambu onake akigua aiganiire ategwitigira hero ucio ni agakorwo agicemania na mundu kuma bururi ungi okumwikangira. That is true. Fortunately othe mokite kundu gwitagwo Kiamba na tutirakirakara tondu Kiamba is part of us na magiuka ma address anga uhoro witu ithuothe ta Kiambu which is a good thing for us. Wa mbere mathina mothe ma kaunti ciothe makoragwo me unique. Thina uria twinaguo Kiambu tiguo wi Murang'a na thina uria munene pio all the cancer in Kiambu right now ni drugs na njohi cia ibango na ni ciratuninira ruriri ni cirahukia ruriri. Mundu akianjia kunywa njohi kana akianjia kunywa thigara kana kindu kiria kingi ndakoragwo akimenya ni akagwa irima ria addiction ni ka process na ni murimu mundu athia arwarite akaremwo ni kwiruta. If the deputy president and Matiang'i and CS are very serious about fighting the vice, twagirirwo kwamba kumenya niki kiratuma andu manywe na ni njohi iriku ici iratuma andu aitu maigire into that triangle ya gukorwo ni matuika addicts no ti kuhinga irabu. Mothe uyu ri ingikwira Kasarani gukwendio kirabu kimwe which is good and which is bad. Kwendio kirabu kimwe ari ugiri 10 aria mekuo mathie kirabu kiu manywe twatua mundu umwe niwe win business twatua 1 millionaire twatiga andu aya ange marari in the competitive kiria tondu tutina address issue ya alcoholism na addiction. The first thing that we should do as Kiambu ni kumenya andu itu maraingira into addiction tondu turwe na addiction ya indo ici. Undu wa keri drugs is not even, it is illegal in Kenya. Drugs ici iraingira atia na igia kinya atia na igukinya atia ni cia kinya kinya Kiamba ihetukite port ihetukite airport na entry points ito cia bururi because most of the drugs are not manufactured. Goko tutikuragia bangi no ngikuria bangi ni ukukorwo no nyitwo tondu ni mumero uroneka ugikura kuma ihari athi kana tiguo bangi no ingiragira. Where is our entry point? Twambe turwe na the entry points tutana kinya gwe consumer na ni kuri andu aingi uguo gwirire same thing na bandits even the drugs njohi cio rona substandard ciratuma andu aitu ati mundu angenywa njohi a certain brand ya kasohina ni kena muhuri wa kebs in 1 month ni kugwa thina wa addiction. We should get it right. Andu aitu ni mendete njohi na njohi yakiri kuo tondu na kiama kia mbere Jesu kuringa kana ya Galili ni gutua njohi difei na ona kirikano ni gikiugaga nokoro me personally miaka ĩrĩa yothe I've never tasted alcohol
gũcama tiga kunyua gũcama ndirĩ ndacama njohi mĩaka ĩrĩa yothe ndĩ nayo no rĩu tondũ andũ aitũ no nginya maikare magĩkũnyua kamũnyue sorry let us give them twambe to deal na the issues tũtige gũcoka gũtinda tũkĩhana tarĩ kũrũa na maũndũ marĩa matagĩrĩire to address the root cause na noguo ndakwĩra dawa itiĩkoraga kĩamba na itirĩ manufacture kĩamba nĩ andũ arĩa maracirehe na ciumaga nja wa bũrũri most of them ingĩgakinya kĩamba njohi ĩrĩa ĩrarugwo ta rĩu cang'a nĩ ĩkĩrugagwo haha haitũ na nĩ tũkĩgeretie nginya Matiang'i arĩ mathiko ma cang'a haha hetagwo Gatũndũ North andũ acio tũtangĩnyita those brewers na tũnyite andũ arĩa mararuta wĩra ũcio mũndũ ũyũ mũnini consumer ndarĩ hĩndĩ agatiga gũ consume tondũ gũkĩrĩ na cheap brand na andũ aitũ matikĩrĩ na mawĩra koguo to address the issues cia depression na maũndũ marĩa maratũma andũ magĩe into addiction cia njohi na nĩgetha mathiĩ maga find option ya gũthiĩ for a cheaper brand compared ti atĩ ta rĩu ũngĩkorwo mũndũ ena wĩra araruta rĩ nĩ ararĩhwo ngiri ciake ithatũ rĩ athiĩ agũthe taska ciake igĩrĩ ainũke hairĩ mũndũ ũcio sawa na ndũrĩ hĩndĩ ũkamũkora akĩnyua njohi no rĩu mwanake ũyũ nĩ desperate ena depression ũndũ ũrĩa areciria ũngĩmũruta depression ĩno nĩ kũnyua na mũndũ ndĩmeraga ta rĩu na arĩa njaragia nao because I have 1,000 friends arĩa njaragia nao at a personal level ngamera wanyua njohi ũmũthĩ wĩna thĩna wa gũkorwo wĩ mũhũtu no nĩ ũrahũtĩte ũranyua njohi rũciũ rũcinĩ ũgokĩra mũrĩũku wĩna ng'aragu makĩria maita matatũ so that is not the solution so we need to put systems in place iria igũtũma tũhote kũhũrana na mathĩna marĩa twĩnamo Kiambu is very unfortunate like now Kiambu yorari ũhoro wayo no ku athũngũ maumire Rũraya magĩũka magĩtũigĩra kĩrĩa hard drugs ciĩtagwo atĩa gũkũ andũ mathiaga gũtũrwo rehabilitation na ndarĩ kuo kĩhingũrwo I was serving in government korwo nyamũ ĩyo no iheo mbeca tondũ ĩna public facility karũri iheo mbeca yongererwo tũkorwo na addiction na kĩrĩa cia njohi twambe tũteithia na kĩitũ tondũ Kiambu ng'ima tondũ kwagĩa njohi ũguo na tondũ tweka atĩ tũtirĩ na facility ya gũthiĩ kũhe andũ na rĩu ndũngĩhota ũngĩruta mũndũ ũranyua njohi na nĩ atuĩkĩte addict ũmũrute ũmwĩre tiga kũnyua njohi abruptly ũraga mũndũ ũcio are we together koguo tũtanakinya atĩ nĩ twanjia kũhũrana na njohi ici where are we going to rehabilitate our people na thirikari ĩna mbeca njiganu ofisi ya women rep division nĩyagĩte mbeca icio cia mawĩra mau twambe tũgĩe na rehabilitation centers njiganu as the government kũrĩa tũgũtwara tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta rehabilitation koguo twambe tũ rehabilitate andũ aitũ tũkĩmaruta ũkombo-inĩ ũyũ rĩ tũkorwo nĩ twama rehabilitate na twanjĩrĩria kũmekĩra maũndũ ta rĩu gavana ena project njega mũno araheana ũhoro wayo wa gũthondeka kabro angĩnyita anake acio matware kũu ma rehabilitate acoke amatware polytechnics icio araria ũhoro wacio rĩ then we'll have a generation that will be productive na ndũkamakora njohi-inĩ rĩngĩ tondũ wambaga mũtwara process ya kũhona na tondũ nĩ akoretwo gacĩra-inĩ kau mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ona akamũkwa karũga koguo andũ aingĩ ona ta rĩu kũringana na kĩrĩa ĩkĩtwo ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akoretwo nĩ atwarwo rehabilitation ũcokaga very few a very small percentage icokaga kũhũthĩra kĩrĩa arahũthĩraga because he has been through that journey na agakorwo atĩ nĩ arũmwo nĩ nyoka koguo yona kamũkwa no kũrũga if we don't address that ona kũhũrana na njohi icio tuoraga andũ aya tondũ thina rehabilitation nĩguo ndaigua tarĩ kĩronda kĩho na gĩkwenda kĩrutwo na mahira gĩtumwo wega na maũndũ marorwo ngwĩciria nĩ njũĩ atongoria aingĩ nĩ marerorera show ĩno na nĩ megũkorwo magĩbuata mĩtaratara tondũ tũkoretwo tũgĩũkĩrĩra macibũ anga nĩ ng'ania gũkorwo tũgĩikanĩria mũkwa na njĩra ta ĩyo ta rĩu ũngĩũkĩrĩra cibũ rĩ mwendia wa cang'a ũmũthĩ ũna arendia na nduthi rĩ cibũ na expect amenye nduthi 800 marĩa me hake rĩngĩ kũu gwake that single sub location rĩ amenye nĩ ĩrĩkũ ĩrendia honestly koguo mũrimũ tauga wĩ he mũndũ mwene ũrĩa ũranyua na ũndũ ũcio ũngĩ nĩguo andũ arĩa
gũthondeka the manufacturers tondu nio ma protectagwo ni watho macibu nacio angiru urauga turitagira mundu uyu munene tugarora mundu uyu munini naguo nega uhoro wa Kiambu ndaigua tutina urikia no ni undu wa mathari tugwikira koma hau nje no tugwita ringi no tugwita atongoria ingi a Kiambu ona kuria Murang'a no njui njohi ikuo kuria gwitu na Ikuru iri okuo nigetha tuthie na mbere uko tukienjera gitumi kia Mount Kenya ukorwo etari na rucio rwega niki ngukwe second that urore kamera iria ori andu akuria Githunguri ukirikiriria itanauma it would be very fair if you give me 2 minutes jari uhoro wa thirikari ya Kiambu specifically tondu kunjuriti kiuria kiu tukianjia uhoro wa uria thirikari ya Wamatangi atwarithio it is very unfortunate na ni tukoretwo tukithie tufairite petitions iganona ni undu wa ukiuku kana kwagarara watho ukoretwo gikwo ni Kiambu county na tutireka uguo ati tondu tuthuira Wamatangi first of all I want to make it clear that he is a personal friend na tugika campaign tondu ndarugamite giti no ni mundu uria heire platform kirori giake njike campaign tuikino so he is a personal friend we want him to get it right na nitukumuteithia na kumukosoa na twamukosoa ndakone tatu ithu ciake atuhe kanya kana corona an inclusive aigeria atongoria othe kurari na bara yake 2 weeks na 3 weeks ekoretwo na bara very deep na MCAs na atongoria aria angi na atongoria nginya MP na aria angi niwe baba wa county niete atongoria maikare na tuiguithanie riu Githunguri gwitu ni kwega gwitu gutikiri na cira gwitu ni turarutirwo wira we are thankful tondu the former MP ni aturobeire bara Duberi na the current MP na kenda na cenjia tondu no ukire patron wa Kera bara yo ni turakirwo ni kurikia rarika we are thankful bara ingi ciothe ciratigitwo MP witu ni ageretie cia Kera ni kuri bara iria rombega ti uthondekaga no ni kurobi and again ni ahetwo mandate yo ya gukorwo ni patron wa Kera wa sub county na ni gukirito bara tutirire na ni agiturite twiri twagwako koguo mundu aturarutirwo wira na tutire ndugu muno politically nake ni turuaga muno nauga ni rival umwe wake no mundu eka wega akerwo ni ekate ni eka wega riu koguo ni ndimukenu ni kabaraga gakoe na kabara kangi araturire karaturuka hau karingaga haitu riu koguo ni aturutire wira no tutinirie yake muno he bara iria meini ni wiriga guka gwitu gwiciria ni uroni no tuguka ni uroni bara meini itagwa ya Kariariuki kino it is very bad na ni bara imwe yagirwo kuhingura bara kiria cia gwitu ni turahutu nayo ni egutindika na kira gutindika no tugwitindika nega reke tukinyie hau na njui no kino tukumweta haha nigetha tumuhe kindu gitagwo right of reply ona governor no tumugwetha nigetha tumuhe right of reply oke atwire maundu marathie atia na muno makire tumure nginya petition ici ni tona no tugwita tuko tukiurania hihi mukinyetie ni ciuri iriku muroria na mweri 16 niguo that is ni muthenya uriku 16 reke turore niri no twirage niki gwakorwo muthenya 12 mweri 16 niguo turacoka igoti-ini petition iria tufairite ni undu wa illegal allocations ya CC atano maregetwo ni bunge aicoka akimacokia bunge na bunge kihitukia na kiwatho magirirwo guikara mieri 6 is resubmitting the names koguo ni tugakorwo kuria high court Kiambu and the court is going to do a hearing and giving directions nega cia mwanya muno makire ntoka gukaba rugano ruu tumenye haria muko mukinyetie ndero gwithire mundu gwitwo Peter wa Kigoco mundu gwitwo Pastor Timothy Gachagua aranjira tuhe muno makiria mundu ugwitwo ithe wa Franklin ekuria Garissa aranjira tuhe muno makiria atwira kuria Facebook na akanjira geithie mutumia wake gwitwo Ruth Wahito kamwana gake getagwo Franklin Miriani Njeri na wa Maria wa kuria Mai Mahiu mundu gwitwo Elijah wa Kadrosho wa Murang'a asante sana na ndora mundu gwitwo Madrin Ngumo aranjira watching agiciwa kagure munene wa mohoro guku Wega TV mundu gwitwo Msanii Mathi aranjira tuhe muno makiria Dogis Kisu Mwenza aranjira tuhe muno makiria na munene wakwa HR gwitagwo Steven Mantel Munyo na keranjira ni yake na muno makiria no acira wega no tugwita thie na mbere na kumurika direct na he muthuri tagiriga no kugeithia aranjira ekure kundu gwitagwo Machakos na keranjira tuhe muno makiria etagwo ritwa riu ni
ndirora ndirore haha ringi urugutwo Evans ndakuona we kuria Machakos asante sana ni ngatho cia mwanya muno makaria ni ngatho hau niho tugukorwo tugitirihira muthenya wa umuthi tugacemania muthenya wa rucio mohoro-ini ndona mundu gwitwo Nyoike ni hariirie nioke atugetha tumenyithie maria matinda makihanika mundu gwitwo president atinda kuria Tharaka-Nithi nake mundu gwitwo munene wa mung'ethaniro atinda kuria Gicua-ini oke atumenyithia gwatinda mundu gwitwo deputy president nio kwa kiaraniria na nyumba cia mohoro atugukorwo tukiri live thutha wa mohoro ma thaa imwe tugikorwo tukimenya the truthful man mundu gwitwo deputy president wa bururi wa Kenya Rigathi wa Gachagua niki anakio kuri ruriri niki kana kwa kirira hihi bururi witu wa Kenya tutiri harau nginya Ngai andarigi thini wa tabarira ino njega muno makaria ngo cioteti tucemane muthenya wa Kiumia. Goodbye and good night.